Thaini ya wage tarokea Afrika kwena makafira makiri ya giritha tu. Fururini witu wa Kenya na guo kwena makiri ya makafira mirogo ena na mere. O kafira ena weteki wa kihumogi ya kule ya ajireirie. Metugo, odoire na mekire ya maudugurani. Omodhile keturo gore lirurirua Agikuyu. Kihumoki ya ruo na makiri ya tumurike Mihiriga ya Agikuyu. Gumona moshuke ma Muhiriga oro Muhiriga. Kihumoki ya Mihirigeno na ule ogehota ukuro kimenya Muhiriga waku. Nijita guo John, come out. Kihumo kia Mugikuyu kia na tauro na ajira itiganete. Kwa muhiano dhini wa madhomo ma history. Kuerikana Agikuyu maumira fururini wa DR Congo. Gatagata iniga century ya 13, ginya 15. Makigira fururini wa Kenya na makihuru juka. Na guta banga ishigo inegea gatagata fururini yoyo. Iyo ne history ya mudhugu na udhudhuri ya wake. Hihi wete kiwa Mugikuyu igururigi ya kihumo kia keni yoliko. Kurigana na aramati na heandi kirira kiri ya gita beti yoku maji ya ruwa ginyari yegi. Gikuyuru ganoro wa kiruwa beti ohale kiri mainegi ya kirinyaga. Nikio Mount Kenya. Wedari na idhe kananyina. Wende kukubo hako ubiruo negai. Nyita hahawega. Ate tikubo obiruo. Neamu kiuwa kubo ne kire ugeo ge. Ruganororo ruga kuhiriri ya wete kio wa Kristiano. Kiabiriri ya kia modu mudaine wa Eden. Gai akoba Adam. Gikuyu ato uraga aragia na gai kiri mainegi ya kirinyaga. Ede wedari na uhoti wako na gai. Nwari mehango ine yake, neona ganyo ni nene muno ili aitago nyaga. Na hau Gikuyu agithatha ya gai ni odowahi nya wake munene. Ake muita mwene nyaga. Na kio kire mageke adhi ya kwara nilia na gai, kire ya kiali nanyo ni ishi sigwe tuwa nyaga. Agegefatithi ya kire makire nyaga. Yani ne kire makire na nyaga. Na uguo, agegeta kire nyaga. Gai ageshiria kwega ira Gikuyu fururi uyu. Akioya Gikuyu nake muhaibia gacumbirine ga kirima giki. Gikuyu nio nirio ni Gai matura maria endaga amugaire. Mwena wa muhuro ari kirima gia kirimbiro iru. Kiria tha ici kiuikaine ta kirima kia ngongu. Gai akira Gikuyu arore mwena wa irathiro ria riua. Na arora akiona kirima kiki. Nothe wa kio kina ngobe nyingi fio. Gai akimwira icio ti ngobe. Ede ne bogo. Tha ici kirima kiu nikio gitagwo kirima mbogo. Kana kirima kia jahe. Na nokio oldonyo sabuk. Nikuo gukoragwo na mihaka ya fururi wa Gikuyu irathiro ria riua. Mwena wa ithuiro akionio mutamburuko wa irima nyingi ciumanite thutha ta nyororo. Na Gai akimwira ici ni irima cia ndarwa. Tha ici nicio ciitagwo mutamburuko wa irima cia nyandarwa. Gai akigaira Gikuyu itoka ici ciothe na akimwira ati ni akamutuma handu haria ariikaraga. Gai akiuria Gikuyu amuthathayagie na njira ya kugweta irima ici ciothe. Akanjia na kirima gia kirinyaga, kirima kiribiroiro, kirima kia jahe na akarikia na mutamburuko wa irima cia nyandarwa. Na riria riothe athathaya Gai na njira ya kugweta irima ici ciothe, Gai ni arimuthikagiriria. Gai akiruta Gikuyu kirima-ini gia kirinyaga na akimuonereria haria endaga aikare. Akimuonia njira iria endaga agerere nginyagia haria hari na muti mutheba wa mukurwe. Akinya ho nyoni mutheba wa nyagathanga ciona Gikuyu cikimukenerera na kumuinira. Agikenio ni ndeto ino agithathaia Gai o ta uria meraneire. Na thutha ucio agiita itura riri ria kirieru mukurwe wa nyagathanga. Agiikara thiku ya mbere, ya keri oro nginyagia thiku ya gatandatu. Thiku ya mugwanja Gikuyu akinyitwo ni toro muritu na agikoma. Acokire kuhurumurwo ni mubarabario na okira akiona mundu woka. Akimwita mundu muka tondu ni guka okire. Gikuyu agikenio ni mundu uyu tondu ari ngurani nake. Na akiigua kiundu kieru kiumba thiini wake. Akimwira atiri, "Ndui we ni wa nyumba muno kuma umuthi ndigwitaga Mumbi." Na tondu ni guka okire agitwo mundu muka. Na nikio atumia metagwaka tondu ni guka mokire. Gikuyu nake tondu akoretwo ari kia kuria nguyu na makoro ma nguyu iria akoretwo aria mario hau. Mumbi nake akiuga ari mwitaga Gikuyu ni undu wa kuria nguyu. Na uguo maritwo ma mbere ruriri-ini magiciarwo. Na thutha ucio Mumbi na Gikuyu makigia na uhiki. Na Gai akimarathima na ciana cia airitu ario Mihiriga kenda kana kenda muiuru iria yacokire kuhurunjuka na gutamba bururi wothe na thi ng'ima. Ciana ici cia Gikuyu na Mumbi ciarĩ kenda mũiyũru. Kenda mũiyũru nĩ kuuga ikũmi. No arĩ mũgiro Mũgĩkũyũ gũtara ciana ciake, oro ũndũ ũmwe na indo ciake cia thakame na gũcigweta na namba. Marĩtwa ma airĩtu aya a Gikuyu na Mumbi moimanaga na mũhuanĩre wa ũthiũ wa mũirĩtu, mahinda ma gũciarwo, kana mĩtugo ya mũirĩtu. Mwana wa mbere kana irigithathi rĩa Gikuyu na Mumbi aarĩ Wanjirũ, ũrĩa nĩwe nyina wa Anjirũ. Agĩtwo Wanjirũ kuona atĩ hĩndĩ ĩyo aciarirwo, mbũri nyingĩ cia Gikuyũ ciaciaraga tũũri tũirũ tũirũ. Na mwana ũyũ ũgwĩtwo Anjirũ nĩendete mũno mbũri ici, na onake muonekere wake warĩ o mũirũ.
Mwiretu wake ari ari wa Ambūi, ũrĩa niwe mwiretu ũrĩa warĩ mũthaka mũno. Ihinda-inĩ rĩu, nyamũ ĩrĩa nayo yarĩ thaka biũ yarĩ wa Ambūi mĩrĩndũ, kana wa Ambūi mĩcore, na noyo zebra. Nĩ ũndũ wa mwiretu ũyũ gũkorwo e mũthaka mũno, agĩtanio na nyamũ ĩno, wa Ambūi arĩ we nyina wa mũhĩrĩga wa Ambūi. Wa gatatũ nake agĩtwo Njeri kana wa Aceera, kuona atĩ arĩ mũceri mũno, nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Aceera. Wanjikũ arĩ we nyina wa mũhĩrĩga wa Agacikū, nĩwe mwiretu wa kana wa Gikuyu na Mumbi, etirwo Wanjikũ kumanagia na rĩtwa Njikũ, rĩrĩa Gikuyu-inĩ nĩ kuga kĩo. Mwiretu ũyũ arĩ na kĩo mũno kĩa wĩra. Wa gatano arĩ Nyambura kana wa Kĩũrũ, agĩtwo Nyambura kuona aciarirwo ihinda-inĩ rĩrĩa mbura yauraga, na wa Kĩũrũ kuona nĩ aciarire kana karĩ na njuĩrĩ rũrĩmĩ-inĩ, koguo gagĩkorwo na ũndũ mũru, na rĩtwa Kĩũrũ rĩgĩũkĩra haha. Nyambura nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Ethaga. Wa gatandatũ nĩ Waithĩra kana wa Ngeci, nyina wa mũhĩrĩga wa aithĩrandū, nĩ ũndũ wa gũithĩrania maũndũ make. Mwiretu wa mũgwanja nake aciarwo akĩraihia gũkĩra airĩtu aya angĩ, na kwa ũguo akĩringithanio na irimũ kũneneha, na agĩtwo Wairimũ kana Mũgathigia. Mũgathigia nĩ ũndũ wa gũthigĩria gĩtĩ agĩetha kĩhoto, nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Airimũ. Nĩ ũndũ wa ũkarĩ na ũrũme ta nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Ngarĩ, mwiretu wa kanana agĩtwo Angarĩ, ũrĩa nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Angarĩ. Kenda nĩ wa Ngui, nĩ ũndũ nĩ arĩ na kĩheo gĩa gũkũya rwĩmbo. Nĩ athiaga kũndũ kũgeni gũkũithia nyĩmbo, na ũguo agĩtwo Waithie Geni, nĩ gũthiaga ũgeni. Nĩwe nyina wa mũhĩrĩga wa Angui. Thutha ũcio Gikuyu nĩ acokire akĩrathimwo na mũirĩtu wa kũiyũrithia Kenda Mũiyũru, nĩwe Warigia. Agĩtwo Warigia tondũ nĩwe warigirie gũciarwo nĩ Gikuyu na Mumbi, ũrĩa nake gũkũmenyithia marĩa mamũhanĩkĩire thutha-inĩ. Thutha wa airĩtu aya a Gikuyu na Mumbi kũrerwo, magĩkũra na makĩneneha, nĩ mabataraga athuri a kũmahikia nĩguo onao magĩe ciana. Kĩũria kĩnene arĩ kũrĩa mangĩarutire athuri, kuona gũtiarĩ kana ga kahĩĩ ka Mũgĩkũyũ gaciarĩtwo. Wanjirũ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ agĩthiĩ kwĩ nyina Mumbi ena kĩũria gĩkĩ gĩa kũrĩa hihi athuri ao mangĩumire. Mumbi nake-rĩ agĩtwara kĩũria gĩkĩ gwĩ Gikuyu, nake Gikuyu kuona ndakoretwo ecirĩtie ũndũ ta ũyũ, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ harĩa mũtĩ-inĩ wa mũkũrũwe kwaria na Ngai. Ngai nĩ athire Gikuyu amũrutĩre igongona rĩa njino, na akĩmũtũma gwetha ndara cia gũthondeka harĩa ngoima ĩno ya njino ĩngĩahĩrĩire. Agĩtũmwo mwena wa Kandara rũgendo rwa thikũ ithatũ gwetha ndara ici. Acoka nacio, Ngai agĩatha Gikuyu ete airĩtu ake na manengere ndara ici, maciunanie kũringana na ũraihu wao. Thutha ũcio maigĩrĩre ndara ici mwaki-inĩ, makĩigĩrĩra nyama ici nĩguo cihĩe, nake Gikuyu akĩmera macoke mũciĩ kwĩ nyina wao Mumbi. Nyama ici igĩthiĩ na mbere na kũhĩa nĩguo acokire gũkiura mbura nene mũno ya ngwa na marurume, ũrĩa wacũngĩrĩirie Gikuyu kũringĩka. Okĩra thutha wa mbura ĩno gũcenia, maitho make matũngirwo nĩ anake Kenda marũgamĩte na marĩte raini kũringana na ũrĩa ndara ici ciabangĩtwo. Gikuyu akĩũria anake aya mamuma nakũ, nao makĩmũcokeria atĩ o nĩ cienyũ cia Ngai, na nĩkĩo thaa ici wĩiguaga Gikuyu-inĩ atĩ mwanake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai. Gikuyu agĩciria hĩndĩ ĩyo kũurire kuona marurume iria ciarurumire nĩ Ngai weyenyũrangaga na cienyũ ici agĩcitua arũme aya. Gikuyu akĩra anake aya Kenda atĩ nĩ amenyaga nĩ irĩtu ake mendaga, na kĩmera ndangĩamagiririe bata nĩ mamakire nyũmba o kũu. Anake aya magĩakĩra airĩtu aya nyũmba, rĩngĩrĩro rĩa kũingĩra mũciĩ nĩrĩo rĩtagwo mũhĩrĩga kana thome, o mũhĩrĩga ũgĩtanio na mũirĩtu oro mũirĩtu wa Gikuyu kũringana na harĩa akĩirwo. Anake na airĩtu aya a Gikuyu moka hamwe rĩu magĩciarana, na rũrĩrĩ rũkĩneneha na gũtherema mĩena ĩtiganĩte nginyagia thaa ici haha tũrĩ rĩu tũingĩhĩte kũingĩha. Rĩu reke tũmũrĩke mĩtugo, ngumo na mocuke ma mũhĩrĩga oro mũhĩrĩga. Ũthikĩrĩrie wega, ũhote kũringithania na mĩtugo yaku, na hihi wahota gũkũrana wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Mũhĩrĩga wa Anjirū. Wanjirū nĩwe warĩ irigithathi rĩa Gikuyu na Mumbi, na ũguo nĩwe watigĩirwo kĩgongona gĩa Gikuyu. Namba nene ya Anjirū nĩ yarĩ na kanya kana gabũthu karĩ na rũgoci, na gakuaga mĩthaiga. Mĩthaiga ĩno ndĩatũmagĩrwo kũroga andũ makue, ĩndĩ yahũthagĩrwo gũthondeka mĩrimũ ya mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na maroho, hamwe na kũgitĩra rũrĩrĩ kumanagia na kũhobanĩrio nĩ thũ. Kwa mũhiano, thũ cingĩokire gũtharĩkĩra rũrĩrĩ rwa Gikuyu, Mũnjirū aite mĩthaiga yake hakuhĩ na rũĩ rũrĩa thũ ici cingĩakĩragĩra. Thũ ici ciakinya rũĩ-inĩ rũrũ, cionaga tarĩ iria rĩnene na citiahotaga gũkĩra. Anjirū kũhũthĩra mĩthaiga yao, no mahotaga kwaria na kũhoreria nyamũ cia gĩthaka itigatharĩkĩre andũ na mahiũ mao. Anjirū nĩ andũ marĩ ũrũme, na kwĩrĩkanaga atĩ athamaki a mũhĩrĩga ũyũ manatena gũthũkia ũthamaki wao nĩ ũndũ wa gwathana na gĩthũri, thikũ tũrĩ tũwĩtaga o dictator. Anjirū nĩ marĩ marakara manatũma matiganĩrie maũndũ ma bata, nĩ marĩ ũiru, na no makweherie kũhetũkĩra ũhũthĩri wao wa mĩthaiga. Anjirū nĩ moĩkĩrĩra na njĩra nene, na magongona ma ũndũire magĩtabanio no
nonginya mujiro akoro eho niguo aheane mutaratara atumia a Anjirū ne mari ngumo ya utana ungicera gwake kindu kia mbere oi ni ati ngaragu ndihoyagwo horo ambaga agagutuga na kanyamu gakuria kana gagukunda aige ao ne matuikire andu ago na thini wa thia ihinda riri aige ao ne madagitari mugo wa gibiro na professor Angarī Mathai ari amwe andu kuma Muhiriga ini uyu wa Anjirū Muhiriga wa Ambūi kuma hari wa Ambūi. Ririkana ati uyu niwe wari mwiritu uria wari muthaka muno na kirorero gatagatiini ka airitu othe a Gikuyu. Aya na kwirikanaga ati ni mari ucuke wa wara munene. Muhiri imwe kwari na ngaragu nene na airitu ni mendagio na magacenjenio na irio. Na tondu wa Ambūi ndari na kairitu ri, akioya kahii gake kamwe gagikirwo irinda na gakienderio aithīrandū. Aria mokite kugura kairitu macenjenirio na irio. Kahii karia gacokire gwicembia na kura na gucoka na mucii. Aithīrandū moka kuheana riboti kuri Ambūi ati kairitu kari ya mame dairie ni korite Ambūi matiga na kubura waro ya makugirie na ithenya ini riu magithingiriria ono nginya mari huo muiritu wao gucani uria yambikia cira muhiu Gikuyu-ini cira uria utari wathira nginya umuthi uyu Ambūi kwerekanaga ati matithiragwo ni mukuru urinda uguo ni ta kuga atiriri ukimwira undu ndagwitikagia no nginya ari korona nganja na ungibatara kindu giake no nginya umuiguithie fiu na umuhe gitumi kiiganu kianiki urabatara kindu kiu Mumbi ni ari kiririkano kinene matiriganagirwo ni maundu na ihenya Muhiriga uyu ni utambulikanite na kuruta atongoria ega na njamba muhiano ari president wa mbere wa bururi wa Kenya mutigaire Jomo Kenyatta Mucera nake kwerekanaga ati ndaceraga na mucera uria ungi kuona ati ici ni njuhiga igiri mucera endete gucera na mundu wina kanyamu yani besha aguthuthuria one wina kindu ucio gwaku ndakoima mucera ni mundu wi maheni maingi fiu ni mwendi mahaki ni mari marakara maingi fiu wega wao ni ati ni athunduri a maundu maundu maria macokaga makenderia andu na magathondeka besha Wajiko nyina wa Muhiriga wa Agacikū aya nao ni ndogothi cia rwimbo yani matithiranagia makinya ma rwimbo kuona ati maceragirwo gukinya tene rwimbo-ini makiruta wira koguo ni andu mari kio kia wira fiu ni andu o mungoro na kumagarura ni undu wi hinya muno tiendi maheni kana gwika maundu na hitho ni anegeni muno riria me wira-ini matiendete guthinio tiendi kuhoya hoya mendete gukorwo na indo ciao na ona wi muthini wende kugurana kwao na maguthima oguo mone wina meciria ma ndanduku matiagaga gukune mwiritu wao ohikie kuona ati thutha-ini na ugatonga guoka ni uthamaki muthamaki mugacikū ndangi hakika na ni ari uigiririki munene wa utongoria wega wa atumia Agacikū ni ati ni mendete arume yao matonge na ni merutanagiria muno gutigirira ati athuri yao ni mathondeka utonga na oho makerutaniria kuramata indo na kurumia kihiko Mugacikū ndungihura muthuri wake we eho onake ni egugutharikira mutumia Mugacikū kwirikanaga ati wendo wake kwi muthuri we ni munene uu ati ona kaba ciana irarire no muthuri we ndakarare ahutie Muhiriga wa Ambūi kuma hari Nyambūra na no ethaga kana akiuru Nyambūra ni wagire kana kari na njuiri rurimi njuiri ino igikorwo na kaundu ka mwanya aya nao kwirikanaga ati rurimi rwao ni ruri hinya ungiwi kaundu mungihitania nake akugeke oige kaundu ta makawe ni ukuona uru angirora ng'ombe yaku mukamo oige kaundu ng'ombe yaku iramenyerete kuruta iria ringi hau na hau ikahiukia ethaga ni merikanaga kuhuha mbura ikuraga igatiga kura kiundu giki na ritwa ringi ni gitana githemeku ari kuruma na kurathima undu utumaga kwirikane ati matongaga na utuku amu riria maheana utungata wao ri matiagaga kurihwo aithīrandū kana Agacikū makuri waithira aya nao ni endi haro muno ona no marue bana mataramenya ni yake aya nao moikaine na guithirania maundu mao wega makagira hatari gatithio na matitondo iraga miaririe-ini airimo kana Agathigia kuma hari wairimo aya nao matiendaga urimo butone na ya urangirie kiuma Muhiriga-ini uyu wona ati aya ni andu anene na mena hinya na maigana irimo nikio mahuthikaga kugitira ruriri gwakinya ni bana matiui gutiga moi ni kurua handu haracirwo naho aya ni enjeri kihoto wega fiu nikio ukuigua magitwo Agathigia ni guthigiria gitimagietha kihoto Muhiriga wa Angarī kuma hari wa Angarī na no aithe kahuno Angarī aciarie kana gatakinyitie thiku cia guciarwo na gakirindwo nyungu-ini ina rugari na igikirwo ndumbo gagitungatwo na gagicoka gukura wega andu a Muhiriga uyu nao mecukagirwo gukorwo maria karibio ati ona ungimacerera ekurugaga ona kabairio hithwo rungu rwa uriri
kana irio cieriko igatinda ikiongererwo mai ona theini wa maruta ma besha aya ti aruti na hindi ciothe moigaga matiri kanyamu angare kwerekanaga ati ni andu mari ohinga munene athuri a muhiriga uyu wa angare ni mari urumeta angare na ni ejeri kihoto atumia angare nao ti ahoreri ona hanini ni mari urume uria ucungagiriria ngarari na athuri ao muhiriga wa kenda wa fiu ari angui kuma hari wa ngui na no metagwo aithiegeni ana gwakinyanirwo imba marukuyaga gia fiu na handu hena ruimbo ndungimaga magitwo aithiegeni ni guthiaga ugenini kuina na banene yao igicererwo ni kuhika kana kuhikania ni undu wa kumagara uinini na kuona andu mitheba muingi makaremwo nginya ni gucagura nuu mangiajiriria kihiko nake angui oho ni undu wa gukorwo na mururi mwega wa kuina ni ciumbani fiu ni mari guoya thiini wao ni gwitigira kumenwo ni andu muthuri mungui gukirikana ati ni muhoreri muno ndendete bana na ni mwendi thayu muno angui no mari ruitho no matituhunyanaga yani no one mburi yaku imwenjega akwire agucenjaniria na ciake igire we waiguo guo ri no kiage gucioya ta wiyurie ni ki mungui angikorwo onete muhiano mwega wa mundu kuma muhiriga-ini uyu wa angui ari mutigaire Joseph Kamaru muini wi gatu wa nyimbo ciana hau gabere Aicakamūyū kuma hari warigia niguo muhiriga uria uhingite kenda muiyuru muiritu aciarirwo riria airitu aya angikenda marikitie kuheo athuri wakinya ni ihinda ria kurua mwanake wa Ambūi ate mwana rwenjiri ya mbere akiura ni gwitigira akiurira gwa cuwe Mumbi haha niho macemanirie na warigia na kuona we warigia ndari na muthuri agikomania na muri uyu wa Ambūi mwari wa nyina kogu akigia na ihu ria mwanake uyu uria wamwitaga tata warigia agia na ihu riri ni undu wagagairie Gikuyu na oria Mumbi niki kiahandikiire warigia Mumbi akimwira muiritu uyu ndoimagariko na gutire mundurume ona uriku acemanagia nake Gikuyu akiuga okorwo niguo ri ihu riri riake ritikiriria riko nikio nginya umuthi uyu Gikuyu-ini muiritu angiciara ari hari nyina eragwo ni aragiire nda ya riko Gikuyu akiingata warigia ni giko giki ekire gia tata na mwana gukomania muhiriga uyu ugiikuruka nginya mwena wa macako na ugitherema na niguo watuikire kabira ya Ikamba kwoguo Ikamba riumite he muiritu akihinganda gia Gikuyu na Mumbi niwe warigia aya nao ni atana maundu-ini mothe hari mihiriga kwirikanaga ati ndihikanagia kwa muhiano muhiriga wa Anjirū na Ambūra ririkana ino ni mihiriga iri ikiritie njano hari gukorwo na kaundu ka mwanya Anjirū na Mithaiga ethaga na rurimi rwao rwa withaga oro undu umwe na Mithaiga aya eri mangihitania me nyumba imwe ri itwo kume mwaki ndide tondu ni turi mirikarikiria muthenya ungi no riri hihi ungihota atia kumenya wi wa muhiriga uriku Muhiriga umanaga na gwa baba wa mundu na akorwo muciari uyu ndari ho ariu anyina na baba wanyu nio baba mukuru kana baba munini no magutheririe wega iguru rigie muhiriga waku ona kana guka wanyu no agutaririe na tikuga ati tondu witagwo wa Ambūi kana Anjirū ona kana mamu wanyu kana shosho wanyu gwitwo maritwa maya ati uguo niguo gugutuma umenye we wa muhiriga uriku acha hoya kirira kuma kuri mwena wa baba wanyu utaukirwo muhiriga waku umenye kana umite muhiriga-ini wa Anjirū Ambūi Aceera Agacikū Ethaga Aithīrandū Agathigia Angarī Angui ona kana Aicakamūyū nie njitagwo John Kamau